Atandatu aria maceragia agendi ni marugamitio wira kwa ihinda ria mieri 6 ni undu wa kwaga kurumirira mawatho na mitaratara iria gathikitwo ni rũriĩ rwa Masai Mara. Akiaria ari mwena wa Sekani, murugamiriri wa ataramu wa ugendi Moses Kuyoni augite atandatu aya ni maingĩrĩire mihango ya guthama kwa nyoni, kurugite aria maceragia agendi magirirwo ni kurumirira mitaratara yothe gathikitwo ni rũriĩ rũrũ. Waweze kuwa wanafuata sheria za hifadhi kama vile kuto harass wanyama, kutupa takataka, kupita njia ambayo isiyofaa. Kuyoni ni ongereire kuuga ati ataramu wa ugendi rũriĩ-inĩ rũrũ magukorwo makirorwo mirutire yao ya wĩra, no ni ataramu wa ugendi ndini ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna adhabu yake pia, una ban wewe kwa muda hiyo na hata mpaka miaka 2. Yule ambaye hataki kutii sheria zetu kabisa, na hata pia mpaka kabisa huwezi tembelea mbuga ya wanyama kabisa for the rest of your life. You cannot enforce laws that are detrimental to the community. We want laws that serve the people. You cannot demand that a Maasai guide who has never gone to Nairobi must go to get that piece of paper. Mwena-ini wake Professor Metiemei, uria niwe patron wa rũriĩ rũrũ, augite ni mekunyitanira hamwe na rũhonge rwa guthũrima ugendi nĩruo Tourism Regulatory Authority niguo kugacĩrithia gĩthomo kĩa ugendi mathukuru-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Wanjirũ Mwaforo.